ciũria iria twĩyũragia iria twanaigua mũhuhu na kũnja tugakorwo tutinahota gũkonfirmĩrwo ndagĩtarĩ arĩ haha nĩgetha akorwo agĩtarĩria ciothe ciũria cianyu. Karibu sana gũkũ kwa Inooro TV. Nĩndacokia ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ kanca ya njĩra ya ũciari. Kĩũria kĩnene ndĩrenda kũyũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ amanyitagwo nĩ kanca ĩno nĩ mĩaka kuma ĩrĩkũ andũ mangĩkorwo makinyĩtwo nĩ kanca ĩno ya njĩra ya ũciari? Atumia arĩa manyitagwo nĩ kanca ĩno ya njĩra ya ũciari nĩ arĩa twĩtaga young reproductive age group. Kaingĩ nĩ tuonaga kanca ĩyo kuma mĩaka ya 20s nginya mĩaka 44. No ona atumia akũrũ gũkĩra ũguo no manyitwo nĩyo. That is the commonest age group. Na thĩinĩ wa Kenya nĩyo ĩkoragwo number 2. Na rĩmwe na numbers nĩ ithiaga igũrũ biũ ĩgakorwo ĩtwaranĩte hamwe na breast cancer. Koguo tuona breast cancer tugacoka tukona cervical cancer. Tugaga yoyaga gĩcunjĩ kĩa around 12 to 15% of all female cancers. Na kĩeha nĩ atĩ cervical cancer nĩ cancer ĩngĩkorwo completely preventable. Tondũ 90% of cervical cancers ikosagwo nĩ an infection that is commonly sexually transmitted etagwo human papilloma virus. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩndĩrenda mũikari wa o kũrĩa arĩ ataũkwo nginya cũcũ witũ rĩ, atĩ kanca ĩno ya njĩra ya ũciari nĩ kũgwatanio ĩgwatanagio. Nĩ kũgwatanio ĩgwatanagio. Mũtumia monana na mũthuri rĩ, ona athuri nĩ makoragwo na human papilloma virus infection. Akahe mũtumia. Nĩ kũrĩ cancer separate cia athuri nĩ ũndũ wa human papilloma virus. No, it is more common to cause cancer in women. Rĩu ĩgathiĩ ĩgacenjia cells cia hau cervix, njĩra ĩyo ya ũciari ĩgacenjia, ikanjĩrĩria hanini hanini, na rĩmwe yoyaga up to 15 to 20 years gũcenjia ĩtuĩke cancer. Koguo nĩ ĩkoragwo ĩhete mũtumia kahinda ga kuonekana ĩngĩka tareke tũcoke hau o makinya merĩ thutha nĩ kũmũhe kahinda ka mĩaka ĩigana ũna to be found out. Na koguo nĩguo to emphasize atĩ korwo atumia either no tũhe tũirĩtu up to around 9 to 13 years vaccine. Vaccine ya kũgirĩrĩria mũrimũ ũcio. Kana ongorwo atumia nĩ akũrũ they are already sexually active, no nginya mekagwo pap smear. Nĩ kwĩ dariri? Kaingĩ rĩrĩa tũngĩenda kũmenya cervical cancer ĩkoragwo completely asymptomatic, hatirĩ ũndũ ũraigua. Hau nĩho mũndũ angĩmenyeka na ahote kũhona. No rĩu atumia magĩikarangaga tondũ human papilloma virus infection ndĩramũtura, ndĩramũiguithia ũndũ, arathiĩ na maũndũ make mwega, ĩgagĩikaranga, ĩgacenjia cervix, hakanjia kũgĩa abnormal cells, na hau angĩkwo pap smear no ĩmenyeke, ekwo cone biopsy, kana ekwo kĩndũ twĩtaga some thermal ablation, kana lips, ahone completely. No nĩ arĩthiaga pap smear after athondekwo ũguo. Rĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩthiangĩte tũkaruta uterus, ĩkauma na cervix, mũtumia ageka atĩ akahonera ho. No rĩu andũ magĩkiragĩrĩria tondũ ndũrakĩigua ruo, ndũrathiĩ pap smear, ĩgathiĩ ĩgĩkũraga nginya rĩu mũtumia akanjia kuona thakame, kĩrĩa twĩtaga spotting. Na atumia arĩa makoragwo marĩ akũrũ rĩ, mũndũ arona thakame on the panty na hĩndĩ ĩyo nĩ atigire kuona menses. Post menopause nĩ ũkanjia gũ spot. Ĩgathiĩ na mbere makagĩa blood discharge, ĩgathiĩ kĩongererekaga, rĩrĩ rĩngĩ makaura thakame completely, nginya thakame yao ĩtuĩkage low, magĩage anemia. Ĩngĩthiĩ na mbere ũguo yathiĩ gũkũra rĩ, ĩthiaga nginya rĩngĩ ĩkahinga tũmĩberethi twa mũthugumo into the bladder, atumia acio makanjia kũgĩa thĩna wa mathugumo, makagĩa ngaĩ handũ harĩa around the groin, makaimba magũrũ, rĩmwe makagĩa blood clots. Yathianga ũguo na cancer tondũ ndĩrũgamaga, ĩgũthiĩ ĩrĩe nginya bladder, manjie kũgĩa mathugumo njĩra-inĩ yake ya ũciari. Tareke gũcokia haha o makinya maigana na thutha, rĩrĩa cancer ĩno ndĩnakorwo ĩkĩmenyekana nĩ yakũra, nĩ dariri irĩkũ icio thengia ya gũkorwo hihi nĩ akuona gathakame, nĩ dariri irĩkũ ingĩ icio angĩona amenye rĩu haha? Tiga spotting ĩyo na discharge ĩyo arona, agacoka rĩu akagĩa frank bleeding tondũ ĩrathiĩ ĩkĩnenehaga. Rĩrĩ rĩngĩ monana na mũthuri wake akaigua ruo, painful sexual intercourse, and then yathianga na mbere akanjia kũimba magũrũ, tondũ rĩu nĩ nenehire na nĩ ikomereire mĩkiha ĩrĩa yake ya haha ũguo at the groin. Agacoka akagĩa ngaĩ, magũrũ maimba rĩ, nĩ thakame rĩu ndĩragĩthiĩ wega, rĩrĩ rĩngĩ makagĩa blood clot. Rĩmwe cancer ĩyo nĩ thiaga ĩkarĩa nginya njĩra ya mathugumo, akagĩa kĩndũ twĩtaga fistula. Rĩmwe atumia mokaga solate, nĩ aurire thakame, nĩ aimbire magũrũ,
na riu ona mathugumo maraumira njira yake yo ciari tondu ikoragwo i neighbors no cervix haria mbica-ini rio ironanio ri mbere ya njira yo ciari ni bladder ya guthuguma na thutha ni rectum ya guthie kioro kinene na cancer no ikure yume within the cervix ithie hutie neighboring organs. Tareke njuri tu okiuri giki ndikiuria o uguo kihana mibira eno ihuthagirwo ri no irigiririe tugaga some of the ways of prevention tigo guo ndauga ni wega ku vaccinate tuiritu twitu nini tutari sexually active vaccine yo ikagiririria the development of cancer onogoroka iritu kaunikaga gia human papilloma virus ni kugitira ni kuga ati igana kwa igana gatikana rwara. It gives a very high success rate and gutire gwiciria in science kindu kingiuga ni 100% guarantee but the success is so good that it is worthwhile to vaccinate girls. Number 2, of course, njira cia barrier methods no prevent the sexual transmission of human papilloma virus and then of course ugugaga riu could prevent the development to cancer no ginyoge ko pap smear ugithondekwo niguo virus iyo ndigathie guthie na mbere gucenjia cervix ginya murimu geka atia ugatwika cancerous. Ni twari uhoro wa treatment ya murimu wa cancer mundu wi hau uraigua kana wiritu uhoro wigie cancer ya njira yo ciari ni honagwo na ikahono kaimana ni honagwo completely na ingenda kugayania mithondekere to what we call precancerous lesion. Riri human papilloma virus affected cervix ya cenjia yagia na changes twitaga pre-malignant tumitaga carcinoma in situ ndiri ratwika cancer no ni cenjirie cells ati ndagitari angika pap smear kore ihana uguo no ahote kuruta handu hau affected kindu twita cone biopsy kana kuhacina cancer yo ikue completely kana etige guthie na mbere iyo ni njire mwe yo thondeki tutimuthinjite no hau uguo twathie twathondeka twacoka twamurumirira tuona cancer cells icio irathia gucenjia gutwika cancer ni tweka atia ni twacinina ingikorwo ethiete na mbere ri riria twika pap smear tukona obvious growth riu hau mutumia hihi no athinjwo uterus yo thegeka atia akarutwo uterus tukauga total abdominal hysterectomy ikarutwo yothe ya kira hau kwiri mwe riu ikoragwo ethiangite ya kinya ta stage 3 riu hau no tucinire tukamuhe chemotherapy na radiotherapy na tugeke ngitagwo brachytherapy mithondekere ya stages iria ikoragwo cie stage 3 cancer of cervix ni respondaga to treatment and they tariu tungikora in that stage where turaruta uterus tukamuhe chemo radiotherapy atumia ingi ni mahonaga no maturaga makirumirirwo makiroragwo niguo murimu ndugeke ate ndugacoke kana wike recurrence nigetha mundu akorwo ni ahona ri urigitani uyu wa kahinda takaigana atia hihi it depends on the stage ogoro ni uguo ndirauga ati cells icio ni only pre-malignant uguthondekwo one off na ni wahona urithia kuona ndagitari agaceka ringi agaconfirm ati ni wekire ati ni wathirire haria hakuruta uterus completely sometimes for some stages that's adequate treatment no ni guthia na mbere riu urira nene haikinyire stage 3 stage 4 tugumuthinja tumuhe chemotherapy na tumucine that takes several months and then ingikorwo riu ni athire na mbere stage 4 haria etahonagwo ri tuguthie na mbere na mithondekere trying to control the disease ogoro ni umite cervix igathie hihi na ini mahindi kana mahuri iyo twitaga stage 4 so the treatment is lifelong for the time that the woman survives and then it's done to control the disease kana ria tugaga palliative treatment he mundu gwitwo Migestifa ranjira atiriri taurie ndagitari atuire wega uhoro wigie kwirigiriria kana ria mutumia angirigiriria cancer eno number 1 of course tutirauga ati atumia magia cancer eno ni undu wa gutwika ati mena andu aingi kairitu tuona kangihika gakorwo muthuri wako ena HPV ona tikuga ati wi mundu muru ati ni uthiaga na andu aingi aca so one way of prevention of course ni gwika screening niguo hakorwo haini change ikamenywo tene ugathondekwo ukahona koguo ni uthi wambe urorwo yes number 2 ni ati tariu mutumia angikorwo ena murata taramenya uria hana wega ni kuhuthira barrier methods kana condoms niguo hatikagie na any transmission niguo he maundu mangi twiciragia ni
potentiataga cancer ĩyo ĩthiĩ na mbere, which includes smoking. Koguo kunywa thigara ni associated na ku hasten the progression to cancer. Koguo atumia kaingĩ ni mataragĩrio matigeke atĩ matikanywe thigara. Nĩ wakorwo gĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ njanjo ya HPV. Yes. Aciari nĩ mataũkĩtwo wega ũhoro wĩgiĩ njanjo ĩno? Ngwĩciria na thirikari nĩ ĩkĩte ũndũ mwega mũno, because through the Ministry of Health nĩ ũraririkana kwarĩ na a lot of publicity ũhoro wa ciana gũtwarwo igathecwo cindano ĩno. Na nĩ ndirikana nĩ kwarĩ na a bit of confusion, kanitha iki misunderstand rationale ya kuheana the vaccine. Na nĩ yaheanagwo free. Koguo andũ nĩ ma-encourageagwo matware ciana ithecwo free of charge as part of the vaccination process. Koguo, you know, it's the free service nĩ yathirire, but the vaccine is readily available, and there are various types. Kwĩ preventer against human papilloma virus ya 2 types, the variant 16 and 18. Kwĩ ĩtagwo quadrivalent, preventer otherwise 4 types, na nĩ kũrĩ ingĩ even which prevent up to 7 types. And therefore it gives you prevention up to 90% ya kũgĩa cancer of the cervix. Haya, tũri ndagĩtarĩ kana ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre no ũtũme hihi no ũgirĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ cancer na njĩra ya ũciari? Rĩu ndorio kĩũria kĩu nĩ kĩritũ, no ndigwĩciria mĩrĩre nĩ encourageaga kana discourage. Of course nĩ tugaga andũ arĩa makoragwo na low immunity, ta andũ arĩa makoragwo na AIDS, kaingĩ cancer of the cervix ni yakũraga narua na virus iyo ĩgakũra narua. Koguo of course having a good immune status na kũrĩa wega of course with good antibodies can help either to tolerate the treatment kana go slow maybe the progression of disease. But kuga ũhoro wa ma, tũtingiuga atĩ watiga kũrĩa nyama ũrĩa andũ maugaga kana ũtige kũnyua iria atĩ nĩ gu prevent cancer of the cervix ko develop asha. Tũri ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, thengia ya discharge ya thakame rĩ, nĩ kwĩna discharge ĩngĩ ĩngĩkorwo ĩkĩonania dalili nĩguo ndĩrerongũria? Ona clear discharge utaramenya yumĩte nako can be a sign. Tondũ kamũira thiĩte gatuĩka thakame, kaingĩ atumia ona makoragwo either na foul discharge iranunga, kana rĩmwe kanjĩrĩria nĩ ta maĩ ĩgacoka rĩu ĩgatuĩka thika, ĩkanjia kũnunga, ĩgatuĩka thakame. Koguo no discharge should be ignored. Haya, rĩu gĩkĩ nĩkĩo tũkũhingana kĩo, ngwĩciria andũ nĩ mamaka oro hanini. Ũrĩa ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ nĩ kũmabundithia na ũhoro mwega nĩ atĩ nĩ honagwo. Na kĩeha nĩ atĩ out of over the 5,000 cases that are diagnosed in Kenya every year, atumia 3,200 of those lose their lives to cervical cancer. Kĩndũ totally preventable. Haya, andũ nĩ mathi marorwo. Ũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũthuri ũnyuaga thigara rĩ, mũtumia no anyitwo? Aca, no akorirwo passive smoker kana akorwo na second hand smoking. Aca, nĩ rĩa mũtumia mwenyewe ekũnyita thigara amĩgucie. Nĩguo, nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ nĩ gũtũcerera mũthenya wa ũmũthĩ. Ciũria nĩ nyingĩ mũno makĩria, no nĩ ndĩrona nyingĩ ciacio nĩ twakorwo tũgĩcokia mũthenya wa ũmũthĩ arĩ kiumia gĩa gũkorwo tũkĩbundithania ũhoro wĩgiĩ cancer ya njĩra ya ũciari. Ndĩrakorwo ngĩrwo nĩ director wakwa tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ciugo ciaku cia mũthia nĩgetha tũrĩkie mohoro maitũ. Ongorwo hena message tũngĩkorwo tũkĩhe atumia nĩ atĩ cancer of the cervix is very common in Kenya, and yet no ihote gũtuĩka preventable. And therefore ũrĩa tauga nĩ kũririkania atumia ũhoro wa ciana cia tũirĩtu kũmatwara vaccination. Number 2, ongorwo he mũndũ ũtaretikia mũno kũhũthĩra barrier method kana condom. Number 3, it is very important gũthiĩ pap smear nĩguo menyeke tene ũhone. Ĩũ andũ mahũthagĩra cioro cia mũingĩ rĩ, harĩ ũndũ kũngĩũka ũhutania atĩ gũkorwo atĩ hihi? Aca. Right. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ. Kwĩragwo kũmenya rĩ, information is power. Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ wathoma kaũndũ. Haha nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa ithatũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwakarura Wanyũtũ, nake mũtũri witũ ũrĩa ũratũteithirie na njĩra ya ciĩko nĩ Stacy Wairimugia, na hwaĩ-inĩ mũthaka.
Modern Furniture Pacific. Uyu ni muciĩ wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tukaingira